atirere ngogi nie ngire ndatua kuma wabici ngakora mundu anyitete ge placard andikite William Baremi na ndimoe awataire hau uguo hena mundu ungi nake ucio atoire nyandikagira Facebook ati nie ngina ndararaga toro ati ngina Ngai ni amuonetie anga ni aronirio kiroto-ini nie ni mutumia wake afu we nidi andu monaga muiretu we TV ni tangikorwo kana monaga tangikorwo Kimuri reloaded tari kindu special ni ndi monaga atia ndiwe monaga ni muiretu we heo package ro ikarera actually in my whole life I've cheated once and I felt so guilty nini ndeyugire by the way kuri we kwe mundu ucio da hanyire ri ni ndamwirire ngimura bethe mimi nilikuhanya juzi ni ndeyugire and god mukiu tabaka ni ndeyugire yani gira mutumia ucio anjirire Jabi, are you naive or are you stupid? Ngimura both. Nindakugeithia murori wakwa njoke ngunyitwo gedi thini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mwako wakwa niti namba kurukigacira thini wa maundu maria mothe ukuretwo ugika na kundu kuria guothe ukuretwo ugithi maundu maku makoretwo makiagirira ni jitwo ngugo wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigo tukurehagera tabarira cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagera maundu maritu ndu moko makire thini wa uturo kwina andu angi moka guku tondu mekwenda gukena kwina andu angi moka kwiturura guku nikio twitagwo the Morio family, the only family with positive vibes guku tuthikagiriria andu othe na kihoto tutijanjagia andu na guku tutirumanaga na ngwira gikona mundu rarumana guku menyo ucio ti witu ni kuhituka arahituka tuthie na mbeko tukunye mekere koragwo ikuo tureheagwo ni Promito ni hari ngurani ya kugia na kiroto na ni hari ngurani ya kuona kiroto giaku gikinyanira Promito makwiraga ni hinda riaku ria kwigira na mucii tuko kumenyithia ati no wake mucii waku aiko ni ukoragwo wina itanya ria gwaka either ruthingo either nyumba either rugi kana kindu giothe wenda gwika kia mwako urabatara guthi gwa Promito uhingure account na umonie mwako renda gukorwo giaka makuhe 70% na werute 30%. Riu ngurani yaku ni gukorwo ati nduhingurite account tondu kwina andu mokire guku gwa Promito hinde twambiririe kwanirira makigia na mucii ta uyu na uyu no uyu onoyo ni arikite kugia na mucii ngurani yaku naya ni ati ni metekire kwikinyaria witikio makihingura construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyumba ino Promito makimahe 70% no makiuta 30% makigia na mucii ta uyu onawe no ugie na mweke wa gwika uguo ungitikira guthio gwa Promito onawe kioneki giaku gitie guikara meciri-ini maku ukione na maitho maku Promito Limited kioneki giaku no gikinyanire nirokoragwo ukiheo ni terrain hamari to makwa njitagwo Simon Mwangi nie murugamiri munene wa kambuni ya Terrain Africa otoria ngoretwo ngirira aigithia a kambuni ya Terrain Africa ati town ya Matu ni town ikurite na speed nene tondu Matu niyo second largest thini wa Machakos County otoria rona haha ndugamite ndi mukira wa bara na ungirora mwena wakwa thutha kwina mafengi kwina mathibitari na kwina fegi ciothe cia aina thutha wa cameraman wakwa kwina ma petrol station mothe ungirora town ya Matu very busy maundu maria mothe ngoretwo ngimwirira ni uhoro wa mana nikio ndera andu akwa turugame Matu ndimataririe after haha turi ni ndagika 5 kinya guthie mugunda uria ndiramwirira wa Barista Gardens. Otogo ndamwira investors at Terrain ati kuma barabara ya Garissa Road ni mita 800 ugoka guku woka thini wa mugunda uyu ri utinangitie broti cia 50 by 100 na after broti igiri tukamwikira barabara citu ciothe ni tugradete ungirora mugunda uyu all allowed tuirigite na thitima electric fence niyo twikirite tugacoka tukawo add value na kuga atiriri ati guku utuku no ta muthenya tugekira matawa lights gwikira all over ungirora hale tumwikiriire gate permanent na nikio turuga atiriri woka thini wa Barista Gardens ni gwaka na gutura aria marenda kubanga kuigithia na ithui mugunda uyu wa Barista Gardens
tutinagĩtie wanja icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na mũigana wagũra kashi 350,000 wagũra na installment tugakwenderia 400. Nĩ tũheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa, wagũra broti nya kashi tugakũhe kĩwanja kĩu kĩmwe free. Kambuni ĩkarũgamĩrĩra processing ya title na ĩkarũgamĩrĩra process ciothe iria ciendekanaga nĩgetha wĩgwatĩre title icio ciaku cirĩ ithano. Ũngĩrora mwena ũrĩa harĩa tũpakĩte ngari iria citũ nĩ atĩ harĩa hena kĩwanja namba 91 kĩu ta kambuni ya Terrain Africa nĩ ĩrutĩire ĩkahe andũ arĩa othe makũgũra gũkũ nĩgetha o mangĩkenda gũkĩhũthĩra na njĩra o ĩmwe o kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ itha nĩ gwaka kĩndũ kĩrĩ Safari Public kana nĩ kĩndũ kĩrĩ ta maĩ, nĩ tũmahete kĩwanja kĩu. Tugacoka tukauga atĩrĩrĩ offer ĩno ya 350,000 ndĩkũlast forever. Koguo rĩ tũrona ta tũkũmĩra mweri ũyũ wa June, twakinyia July rĩ tuongerere to 400, then installment ithie to 450. Waingĩra thĩinĩ wa harĩa njĩra ya Kibandini ũkĩingĩra mũgũnda-inĩ nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Secondary, nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Primary School. Woka koguo mũgũnda ũyũ witũ tũrigicĩirio nĩ academy ĩtagwo Rainbow Academy, ĩyo nĩ day and boarding. Wakinya gũkũ gwitũ nĩ ũkuona twĩna majirani arĩa makĩte na twĩna mathibitarĩ o marĩa matũrigicĩirie. Mũgũnda nĩ title, ndũkanerwo ũhoro wa certificate, ndũkerwo ũhoro wa agreement. Mũgũnda nĩ title. Mũgũnda ũyũ witũ wothe na arĩa managithia na ithuĩ nĩ moĩ twendagia kĩndũ kĩna title. Ofici citũ ikoragwo ciĩ kũrĩa Ruiru Town, Star House. Nyũmba ya Star House rĩ ĩkoragwo main stage ya Ruiru ũrĩa ngari ciumaga. Building ĩyo nene ĩna supermarket ĩtagwo Power Star. Kũu nĩkuo tũkoragwo 3rd floor room 304. Hohoro makĩria nĩ ngũheana namba ya ofici nĩ 0713 64 22 21. No maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria nĩ 0713 64 22 21. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũharĩirie mũgeni wa mwanya, nĩ ũkũmuona. Karibu sana. Karibu sana. O tũrenda kũmenyithia twĩna mũgeni warĩkia gũtũkinyĩra gũkũ. You look beautiful. Thank you. I'm your crush. Ndũgwĩcirĩtie ũguo? Ngai. Karibu sana. Ndikwendete tũkũnjĩra kĩndũ. We have to start from somewhere. Okay, yeah. Rĩu rĩ no hambĩrĩrie YouTube yaku rĩ atĩa wekire? We are going to hau rĩho YouTube yaku rĩkĩ yekire? Oro taramba gũtũgeithia. Ndiwe mwathani Ngai. Nĩ atĩa gwathire? Gũkũ nĩ ndĩtobora. Nĩ gũtobora. YouTube yakwa ĩ. Nĩ ndamĩanjĩtie. Chachishĩte mũno ĩ. Na ndarĩ na caiki mũno nayo. Nĩkĩ wekaga content yaku yarĩ kĩ? Content yakwa kwanja ĩtagwo riko rĩa Njambi. YouTube yakwa. Ndonagia andũ kũruga. Niĩ nyendete kũruga as a person. So niĩ ndonagia andũ kũruga different recipes. You see? Ngĩkinya handũ ĩ mũthenya ũmwe tũgĩthiĩ tũkĩrekondi footage na mũndũ. Mũndũ ũcio ĩ ndamũria eko footage kwa nini uploadaga gĩbindi every Wednesday thaa 2 cia ũtukũ. Ndamũria nĩkĩ ata-uploadĩte akĩnjĩra footage nĩ yũrire. Ni ndakwĩra ngoro hau. Show ciarĩ cigana? Ngai twacutĩte show 4. Na hĩndĩ ĩyo nĩkĩ warugaga? Ngai anga ndarugĩte fish fingers. Ndekĩte ĩmwe ya kũruga fish fingers, ngacoka ngeke ĩngĩ ya anga kũhĩhia pork. Mandarugĩte indo 4. Nona? Afu twarĩkagia gũcutiru tũgaikara thĩ tũkarĩa. Nona rĩu irio ici ndakĩruga no nginya cirĩkĩrĩo. Tũgakĩrĩa. Reke ngwĩre. Nima ndakuire ngoro. Nĩ ndaiguire ngoro yakwa inama mũno ngũgĩ. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndanjĩtie kũgĩa na subscribers. Eni. Wakinyĩtie gana? Ndakinyĩtie 1.5k. Na acio nĩ andũ aingĩ mũno. Acio akĩrĩ andũ aingĩ biũ. Nĩ andũ kwanja gũkinyia subscribers 1,000 is a big testimony. Ndĩrakwĩra niĩ YouTube yakwa ona thaa ici ngona bata biũ nayo na nĩ nyendaga biũ gũcokereria. Etha mũndũ ũngĩ. Kana kĩũndũ kĩrĩa ndekirwo niĩ ngaigua ta ngũrĩra. Ĩno ndarĩ hakuhĩ kũrĩra ngũgĩ. No nginya footage ya ibindi 4. Ĩyo nĩ nene mũno. Episode 4. Production ĩyo nĩ nene mũno. No menya icio ciothe we nĩwe wagũrĩte. Eni. Cia kũruga. Bethe show yakwa niĩ nĩ yanikostaga mũno na ndiamaindaga tondũ nĩ ũndũ nyendete gwĩka. Tondũ ona nĩ show ya kũruga. So kũgũra ingredients icio ciothe. You see, I felt devastated. Pole sana. Nĩguo gũthiaga. Even in a relationship rĩ nĩguo gũthiaga. Tũgeithie. Mũrĩega.
Tugeithie riu. Ni njitagwo Njambi wa Njaũ. Ndi mutangathi by profession. Thomaga mohoro kuria kwa Inooro TV. Na nĩ nyendete andũ. We personally we wira waku urerutaga wira kwa Inooro ni uriku? Niĩ nyandĩkĩtwo Inooro ndi news anchor stroke reporter. That's my job description. So niĩ ndĩ wa gũthoma mohoro na rĩrĩa itarĩ onea rĩrĩa itarathoma mohoro ndĩ wa gũthi ngina field gwetha mohoro. Koguo no tutungane nawe gũkũ Kamakis na kũrĩa kũngĩ. No tutungane nawe gũkũ ũguo na niĩ njũkĩte kũrogota mohoro. Rĩu ngagĩthiĩ I script ngakĩandĩka script nga voice nga package nga edit ũguo. That is your ũcio nĩguo wĩra wakwa. No urutaga kuma Monday to Sunday? Ndutaga wĩra ũcio thikũ ithano he wiki. Kuma Tuesday ngina Saturday off yakwa ni Sunday na Monday. Ndakĩgweta ũguo nĩgetha mũndũ ũngĩkwenda amenye mũthenya ũrĩa angĩkuona. Rĩu angĩkorwo anyenda angĩkorwo mũndũ nĩ anyenda oke akĩmenyaga kwanja ndirĩ na mũthuri ndirĩ na mũthuri. Nĩwe andũ inyuĩ tũkĩmwe he mũndũ anjeria atĩ njagĩte mũthuri nĩ gũkorwo ndĩ busy. Rĩu ndĩrageria thikũ ici kwa Sunday na Monday rĩ. Anakoragwo atĩ busy mũno ũngĩmwenda rĩ utampata. Rĩu rĩ Njambi ngũrie rĩ kĩroto gĩaku gĩatũrĩte wendete gũtuĩka mũtangathi? Niĩ reke ngwĩre. First of all niĩ ndĩ cukuru nĩ ndendete mũno maũndũ ma kũina gwĩka poems solovers. Niĩ ndĩ primary ndaugire solovers ngĩthiĩ ngina nationals. Ngĩũka na mbemwe Kenya ng'ima ngĩthiĩ kugira Kibaki solovers. We nĩ ũgĩthiĩ gwa Kibaki? Nita rĩa mbere kũingĩra State House ndathiĩte ndĩ primary kuga solovers. Na ndĩ high school nĩ niĩ ndainithagia nyĩmbo ici cia music festivals. Yes. Rĩu we nĩ kĩũndũ ndendete. No menya ndĩ kĩmũndũ ũguo kĩmũndũ noici. Ndigo kĩmũndũ serious. Ũtangĩona mũthuri. Rĩu rĩ. Athuri batiendaga indegede. Rĩu aya magethira ivu anga gũthiĩ Maths Congress. Angakĩ niĩ rĩu nani ndathiraithagĩra kũrĩa kwa nyĩmbo. Yes. So that is how it came to be. Na nĩ wendaga gũtuĩka mũtangathi? Nĩ ndendaga mũno. No ũmenye niĩ baba witũ ndendaga nduĩke mũtangathi. Nĩ aregete. So na ndarĩkia high school rĩ insistaga ngũtuĩka nurse. Na nganjigwethithio cukuru cia gũtuĩka nurse. Na we nĩ wendaga gũtuĩka nurse? Kemurĩ. Kemu watwanaga nayo atĩa? We ukorwo ũngĩatuĩkire mandagĩtarĩ marĩa mathecaga mũndũ magĩ Facebook. Ingia mathecaga ndĩ TikTok live. Niĩ reke ngwĩre mũndũ ũrĩa rĩu wandeithirie. Nĩ mami. Nima mũthenya ũmwe ngĩthaitha mami mami rĩ afu ndindĩte nginya maũndũ nĩ ũrona mũndũ ũmbĩtwo ũtendete maũndũ serious. Ndiendete maũndũ kwanja ndiendaga ũndũ ũngĩtũma overthink. Ndiendete. Ndarĩ mũgĩ mũno ndĩ cukuru no sipendi kuchoka akili. So niĩ ngĩthaitha mami. Mami akĩnjĩra nĩ sawa nĩ ekwaria na baba. So niĩ the first thing ndekire ona itaingĩrĩte university rĩ ngĩanjia ku act set books. Ndaktaga na andũ metagwo Liberty Theatre Arts. Rĩu nona ũrĩa mũndũ aikaraga mwaka mũgima ũngĩgetwo university. Rĩu ngĩanjia ku act set books no tũrathima high school ũguo tũka act. That was my first job. Na ndarĩhagwo 800 per show. Kũrĩa theatre. No rĩu nona ithuĩ tũtiactagĩra theatre tondũ twagĩthiaga macukuru-inĩ nĩ set books twactaga kĩrĩa. Citagwo atĩa? Damu nyeusi, liver and the sauce, icio nĩcio twactagĩra andũ. Ici ciokire thutha. Icio rĩu ti cio. Ningĩ akĩoya kĩbo kisimani na iria ingĩ. Rĩu icio nĩcio twerutire tũgĩthiĩ kwactĩra andũ. Rĩu ndĩ hau ĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ. Okay. Rĩu ngĩ set books ngĩjoin campus. Ndambire ngĩingĩra JKUAT ya Westlands. No igua mũtheru nĩ tũiguithanire. Wa JKUAT gwĩka atĩa? Ndũreke ngũhe rũgano. Ona nĩngwenda nĩkĩ gĩatũma mũthĩa kũrĩa against we ũtuĩke journalist? Ndiũĩ.
haya ni acokire agigitikira ngwiciria ciana ici ingĩ tũciaranĩirwo nacio nĩ ciĩkĩte kothi serious mũno rĩu ngwiciria baba ndonaga ta journalism kothi serious nona arabu ngwiciria onaga ta ndĩra waste grade yakwa ĩrĩa ndagĩte niĩ rĩu nĩetĩkĩra ndireka nursing no nĩ ndatwarwo JKUAT Westlands na ndanjia gũthoma BIT Bachelor's in Information Technology reke ngwĩre Wangũrũ gwĩ kothi mathabu maingĩ thĩ ĩno nĩyo yendete kũnjũraga kũritũhĩra yendete kũnjũraga twekire calculus tũgĩka calculus nginya calculus 6 nĩ wale waima university ũkiuma kĩrathi ũkainũka ũkĩrĩraga niĩ IT nĩrĩ mathabu maingĩ mũno ona ngĩhete andũ a IT gĩtĩo mũno mathabu mũreka mathabu gwĩka mathabu twekaga mathabu biũ na nĩ moragĩra niĩ gĩkinya handũ ngĩona no I shall not suffer rĩu hena cousin yakwa wĩtagwo Mbũgũ wa Magũ akoragwo lecturer Multimedia University ngĩmwĩra niĩ Mbũgũ niĩ IT ĩno nĩ kũnjũraga akĩnjĩra atĩrĩrĩ intake ya September ndũkĩiyũrie mass communication eni ũcio njambi niĩ ndathiĩ nginya Rongai na ndoya form na ndirĩte baba na waihũria na ndaiyũria na ndoya form na ndirĩ ndĩrera mũndũ mũci niĩ ngĩoka rĩu ngĩamba ngĩigua rĩu haha ngwĩra baba atĩa ngĩcoka ngĩmenya atĩrĩrĩ tondũ na baba na maũndũ maya ti atĩ twĩ nake haha nĩ thimũ ndĩmũhũrĩra rĩ because my parents don't live here ngĩmenya atĩrĩrĩ mũndũ no angĩkĩhũrĩra thimũ-inĩ ke ndĩmwĩre ngĩmũhũrĩra imagine my father is a very supportive person tamaka kĩnjĩra nĩ sawa don't kill yourself angĩkorwo nĩ ũraigua mathabu matikũraga mwana nĩ ũkũgũrũka ndũkeyũrage rĩu ningĩ thiĩ kũu ũrenda ũkwenda kwanjia rĩ ngĩonanaga conversation gaka nĩ gathiĩ gekahũthũ ti ũrĩa ngwĩciragia ngĩmwĩra ndĩrenda kwanjia September intake ũguo nĩguo ndaumire JKUAT ya Westlands na rĩu ndĩ JKUAT ya Westlands rĩ ndaumaga mũci Kamandũra every day ngĩũka cukuru ngĩcokaga Kamandũra so nikaenda nikatafuta kahao Ronga ka bedsitter nini nikaanza kuishi Ronga sasa nikahama home ngĩanjia gũthomera rĩu journalism ngĩrĩkia coursework yakwa ũguo ngĩthiĩ na mbere rĩu na kũhacũ ngĩanjia kwendagia bed sheets tondũ wĩra nĩ ũkĩagire warĩkia university rĩ rĩu ndũnona wĩra immediately no nĩ wathire attachment ĩni kũ KBC nĩ kuo andũ aingĩ nĩkuo mandipotagwo mũno no ndinona wĩra so ngĩanjia kwendagia bed sheets duvets ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo ũrendia rĩ hĩndĩ ĩyo wĩkaire tu karakũra rĩ no ũrakũra ta irĩtu arĩa angĩ nĩũmenyete ngwacĩ cia rungu rwa mĩrĩo nĩ ndinakwĩra ũtheke ndirĩki ũrĩa ndĩrenda ũnjokerie kana we no mabedi sheet ũrendia wĩra wa bedi sheet ndũrenda gũkorwo reke ngwĩre ũndũ niĩ me was a very naive person Bethe mimi nimekuja kuchanuka juzi. Cause ni mami to ni eroda wa PCA. Fafa ito ndari anywa njohi maisa make. So ithu tukurite in a very prayerful in a Christian family. In a very extreme Christian family. So mimi hizi mavitu zingine nilikuja sasa kuchanuka on my own. Nä maiga atä ndiå ndå njå ä gå ikarwo harä mwathani å raina tao ngocage Jesu nginya tene reke njambe aciari mwana wanyu nä amenyire å ndå å ngä na menye hĩndĩ ĩyo kanitha ya gwitũ gĩcagi PCA Joshua Matenjwa umenye ndĩ mo youth serious ngina nĩ commissionetwo brigade na andũ ningĩ commissionetwo gũtuĩka rĩu niĩ ma kai rĩu mani ũhonokio nĩguo ũratindĩkana naguo kai mani ndai mũhonoku biũ ona rĩu ona university biũ rĩu rĩ wendia bed sheet nginya rĩ niĩ bed sheet ndaciendirie ngĩcoka ngĩkinya handũ cia mũico ndarihirie nacio ndaciarire gwakwa rĩrĩ tondũ kazi ya bed sheet ilikuwa tricky sana ndonetio kwendia bed sheet icio nĩ cousin yakwa wĩtagwo Wambui rĩu ndaikũrũkaga ka mũkũnji ngathi ngetha ma bed sheet maya macoretwo tũkatuni ngagũra ngambata magũrũ
ngoka riu ngaderivera mundu uguo riu ndari na thikũ cia kũderivera andu tawe ndio wenderie na online kana gakinya uguo ringi ngathie ngiciendagia Rongai uguo cia muico ngicoka ngirigwo atiri riu wira ucio no wakurituhira to you are hawking ndui ni ndaumaga Kamukunji ngoka tauni haria Tuskys beba niho ndaderivagira andu ngaderiva ngetio ni mundu bedshit ingi ngacoka Kamukunji maguru kinya mucii mareka uu na bedshit icio pemwe ya gutigagiria ciringi 120 ima mwana witu riu ugucoka utigane na wira ucio riki kunogia anogire ngiona uthii kwa utiga uthii ku ndautigire ngikara uguo Nairobi kana ugucoka mucii ndingicokera mucii itheru no raikara ate muraikara na uku tuhe horo wiriturure tondu ndiratuba twambie kovathi tia kureka tubeciria baitu becirie maundu maingi muno kabedisita gaka ndaikaraga ni bethe I have a very supportive family like I said na nie gwitu ni last born so ni macuka maya morire ngira ni mekunjuraga ni maya ni mekunjuraga for sure so ngira mami ni mami macuka maya nini marega mami akinjira atiriri utanamba kuona kaundu ri neza kulipia rent so mathe akanilipia kwa kabedisita kangu miezi ka 2 hivi within hizo miezi 2 za mathe kulipia rent niguo ndetirwo wira Inoro ni wa apply ite ndi apply this is what happened ni ndahurirwo ni best yakwa wetagwo Brian Ogana akijuria Jambi si unajua kuongea Kisapere mimi najua kuongea Kisapere kabisa kabisa imagine kuna station inafunguliwa ya Kisapere na wanadai watu ngemwira okay akija acha nikutumie namba iko hapa muongee na yeye na mbere ya ndomeire ni akadai tagwo Derrick Waswa ngihorera Derrick Waswa mimi nimeamba nikupigie na Brayo ameniambia nataka mtu anajua kuongea Kisapere akijira bu nifanyie ka video ka 1 minute ukisema we ni nani nini unitumie mimi nikamtumia no kiria indo ndio ndia indo ni ihenya ndia indo so ni ihenya no ndia indo muno tondu ni ndirekira andu homework okay nona uria wekagira andu assignments magakuriha ni ndanjiti wekagira andu assignment ni ngaikiria Brian Derrick Waswa ka video akijira na Kisapere yako iko fiti okay sawa ni Kisapere ndire kana bwere Kisapere ndiramenya riu ni ndiramenya atia gwathire hende wai ndahana mahende momo ona tie kana no Ngai wa muthirire ndiana ndungiendekire ndianaga wega aya ndiana wega guguthi atia hende that was 2015 a week later akihurira akijira sasa ukuje Royal Media kesho ajihurira akijira kesho ukuje Royal Media kuna auditions Nigo niguo ndandikirwo wi riu wathi audition muthenya uyu ngiri kwari na andu ingi Inoro rekihingurwo ni ndakirigagwo atiriri kaiceceni ino igukwe hana kiganda ni uramenya ni andu igana moragia wira kuu Ngai na hindi iyo maramwira ona matiro ya andu makiria ma 30 na mwi magana riu ni the audition yes ni ugwikwo audition gika auditions na riu ndi na hope tondu ona andu amwe twacemanagia nao kuu ri ndarigagwo ni magikinjoya matigi uyo niki naya ni andu makiwikaine mundu angikwa akienda kunjoya niki riu ni ukuoyo hindi iyo ni na ngianjia gwika gibindi gitagwo Mwenjoyo yes wambiririe wi muthomu wa mohoro wambiririe ndi muthomu wa wambiririe wi Mwenjoyo ndambiririe na gibindi gitagwo Mwenjoyo na giokaga Sunday hwaini kiari kia ndagika 30 2017 ri riria hindi uramenya ndikire okuora nani ni uri okuo ni ndanjitie na Mwenjoyo ni ndiakiambiti na unduire bas 2017 wakuhoro wa ngomi Gomi aguna agu 2017 ri hindi no kwagia na githurano ri no menya riu githurano kiu nikio kiari gikorwo kia mbere gukavwo ni Inoro so newsroom ri gugituika munene wa newsroom hindi etagwo Patrick Rukwaro ugituika ona andu aria meguku production ri no moke mateithiririe tondu we need very many reporters on the ground ni hau niho nda joinire newsroom
riu ngituika reporter hendo menya ni rebutirwo ndio ndio reirwo karamu ndio ndigaikirio nja watuka riu ndaira value gukuria mbehere riu oguo niguo ndajoinire news riu wathie newsroom riu no ambiria gutumwo na kuu nja riu ni ndanjiriria gutumwo na kuu nja na riu ni ndanjia ngina kueditaga story ke oguo ya oguo riu ri ugucoka wambiririe uka screen ni wi muthomi wa mohoro guka screen ndi muthomi wa mohoro ri mbere yo mundu wetagwo muthoni wa mukiri niyo mathomaga news na Ken wa kuraya muthoni agikinya handu she resigned agitiga wirai so position ino ya muthoni wa mukiri ni yabataraga kuiyurio okay ni mundu urahota kwario ni mundu riu hau niho ningi twekire interview ningi a fresh uri ku thiini yes a fresh ndire ku thiini we nyumire ithe nduthire kuoya mohoro ndithire kuoya mohoro no 2018 ndamba ndatiga wira inoro no watigite wira ngathi kwa ngirisi saruto wano hoye to nituika ndoka nge ya kari ndeto icio reke ngwire kuria koima mwaki kwerago kwina ituika rere na ituika we no wathiite ku na tondu mwena ituika ri mutiri arihe no ni ndathiite kwa ngirisi anyway in a nutshell ukiwe uria ku gwa thogotha ni njuri atiriri no haricainite kuria riu ndaricaini ndoro no kwa ngirisi na kutweragirwo mbeca ya na nduma na wahuragirwo thimu ndenda ukoria atiriri kuu kwari bagwo mbeca cigana ngukuria maita matatu ugagithi so ni nda resign inoro na bethe nda resignire in good faith yes sikuacha nimechoma juka ningechoma ndingiacokire wira kuu ringi na ni njiraga andu hata ukitoka mahali manze usichome ndukaume kambuni ya mundu na matharau wahota kumufatara rucio ukimufatara ona ndukamenya ya ndukanaringithie murango mundu ni athia ndio ucokagira ni uthia kuri urathi gugatura eni na hindi yo twathia kwa ngirisi he andu amwe maumire na matharau moru muno na thutha ucio kwa ngirisi kwa runda mageria gucoka ngai ona matingĩiguĩrĩirwo nĩ ũrĩa magethi we no wage riu we wathi ku ni kwaritoha kuria reke ngwire kwari ku ni kiweka ku kuria kwari kuritu mathoma mohoro ku ndu ndathiĩte ndi muthomi wa mohoro no reke ngwire kundu ku kwari kuhiu nguginduka thake na kuruta wira kundu na mutirari ho neno ni Nairobi we nyumba ya gukombora we ku ndonete andu ta mangigurukira ngoma ma hey baby very many careers were destroyed destroyed to a point adome matiri mari kava gina umuthi we wa decide ate ni ugucoka na kure riu umenye expectation ni decide ni riu onani ri after kwa ngirisi ni ndonete onani riu career yakwa as a journalist imeisha so mimi nilipata job ingine kwa kampuni ya betting inaitwa Odibet so mimi nilikuwa nafanya logistics kumarket Odibet nini mnaenda kama ma road show hivyo so mkienda hizo ma road show wende unapanga logistics watu watalala wapi watu watafanya nini hiyo ndio ilikuanga job yangu so mimi nikiwa tu job ya Odibet na goko Kiserian ni ndirikanaga ndari thoko Kiserian ngo ndahoreirwo thimu ngirwo we netrara ku replace muthoni ukwenda atia opening ino ikarite itai na mundu na riu ndĩrenda ku replace mundu wiku ngimura nie ndi na guku thoko Kiserian nie ngukite wira etha handu hau wike ka video ukiintroduce ndakwira no amenya ngugi nie interview ya guthoma news ndanjirie ringi from scratch interviews ciothe ngaikia ka video ngikaikara ningi ngiroka video ni kahituka ni ukuoneka next week okay interview ngioka ngithie ngeka screen test uga testwo guthoma news uga testwo screen test cia itamaga na totally wathie yani ni wona gina ona tita kambuni uri waruta wira uguo ningi riu ni gwakire na interview ya anga kuneo gatheti o translate gatheti ya githungu tu gikuyu ukaneo gatheti ya githweri nayo me translate tu gikuyu
riu interviews ciothe ndirakwira ciothe ira happen in different days wiki ino oguo riu ria muico na twanjitie turi andu anga ni 15 kana 18 riu ria muico twatigaririe andu atatu riu tugitwo interview ria ya gukingira riu boardroom interview the different directors kk riu ria muico ndio na ndahurirwo thimu ngiuma na guku githii wira wa udibeti ngirwo ni uronire wira soka mwana witu gira maratathi maku ino ni office ya HR haya okay ngimara riu nie ri barajimite githii rirori iguru maratathi macio no ngirire rucio ngirwo ni sawa tina thina ni ngigithire ungikigira maratathi ki uguo na ngiathira riu ri no ririo kiurio kia munyacanga wari naguo ri ni ndoririo ni ndoririo ni kurathiete murungutuko ni kurathiete na niki giatumite othie na nie I was very open ngimera kiria giatumite thie ngimera nie ndendaga gukura career wise na musara uria twetirwo kwaria mawakiri mwega muno na mundu na Nairobi ukawa korogete gwetha mbeca gugu ni nikio ndathie and lesson learned throughout that process ya kuma guku gutengera na guku uguo no nduri kwathomire when the deal is too good think twice yes that deal was too good ni tungieyuririe mundu uyu eko afford atia guturiha mbeca ici na niguo turi aingi tondu kuu gutiri mundu waheagwo mbeca nini ni tungieyuririe na reke ngwire thamiri ya muciari ngugi ino menya nie ndera mami na baba ni bethe baba itu ni murata wakwa muno ni ndera mami na baba ni ndona wira na mbeca iria ndirarihwo ri baba njuri atiri ocia kina mbeca nyingi atia cia kurihana kena nyingi atia akimaka aigua musara na baba ni ndirikanaga akinjuria atiriri ai mundu uyu ri no ndungihingura biacara wina itanya ria gucindana na ona gujira riu station iyo ni gukorwo injaga gukira cia macaria aruta no we ndrona we wi mbeca-ini ni ndebia-ini ndebia-ini ni itagwo 3 digit kana yari 2 digit ndebia-ini ndungeririo ai that's number 1 number 2 wathomirie atia number 2 ngugetha ici ukiuma handu angikorwo ni enda kuma from one company to another kameme no ngigatua kuma kameme ndakwira ukauma wina gitio kinene muno no anyita ndukana chome tondu kameme kau gahota gagabatara rucio tariria kari tondu we twandikutaga wira reke ngwire nie andu amwe aria maumire na matharau ni mageririe muno gucoka na gukirema tandarira kahari tondu tutaga wira nake ngeka kari ndukana thinekania ngoge ora thio kamatara mundu kari ndukana thinekania ngoge tondu reke ngwire ahota ukamubatara by the way ucio ndu ndikitie kumenya ati ni wega ni turabatara 9-1 we theater riu ri ni wambia ukaguthoma mohoro riu andu ni mambia kuona ku wega wi muthomu wa mohoro no wambia kuoneka uguo ni acenjire status ciaku sana muno andu ni mambia kuona no wambia guthoma prime news alafu ugithoma news andu meciragia wi billionaire agasiria mundu na wala TV le magatua wena mbeca kiriu ai reke ngwire eri no wetwo harambe uguruke harambe ciroka guka kanitha wothe urakwo ri buru no nginya wambe ugwite harambe ati we kwanja we tondu we witu we kare we wari buru gwiciarira othe maragio tunenge tunyithanie na uhuru hindi ri uhuru wari kuo hindi ri uhuru wari kuo ukarigwa atiri mageciari bara nginya Naruto ningi munyitithania na uhuru ndimurutete ko ndiona tiga kumwonera hari ari yani reke ngwire nona being a journalist ni endagia guoya ni endagia maica maku na njira imwe nene muno na ni ndiui ona ndiuri ringi gutara riu wetu harambe ni uguthie ndakinyire handu riu ndicithiaga tondu riu ona mucara uria urakirigwo ri ona utangikigana ndurakuigana mabataro maku utangikigana ndungikuigana
ucoke umenye ungithi igongona ria mundu utuagwo MC hau na matirakuriha ona yo kiuyu uguo niguo na expectation ci iguru na expectation cia andu ci iguru muno tutirihagwo wega tumere woitacokera becire tuheagwo ro cia kuigania o mabata o tabiro ta uria ungi wi riu ni kio ina ndira mundu ngigia atiri it changes your status to a point maundu macio ukora maki affect ngina mwana waku ona mwana akihost ringi mundu munene TV-ini mona nina nake hau uguo ndagathie ti ati mundu ucio nitugacoka tuhuranire thimu itara tungihuranira nawe ngugi ni wira turi ungi tume hinde wi hare wiri tumundu turi kwandikagwo ukona we ukona tu andu makigurukaga nitana menyera kiundu kiu niona hende akinyite riu ndi haria ndi studio ri ngamba kuiga thimu yakwa na kuu tondu hende ndirathoma ki message kiga atia ngageka ndirathoma ki message ngamba gigira ngiga tondu kiga atia ki message giki giaku ona kwanja giakonairie na maundu macio maku ma murio riu ni mundu anyandikire ki message ngirigwo Ngai ikarume magurukaga yani we arakwirera uguo TV-ini agakua nawe atirere ngugi nie ngire ndatua kuma wabici ngakora mundu anyitite gi placard andikite William Aremi na ndimoe awataire hau uguo hena mundu ungi nake ucio atoiria nyandikagira Facebook ati nie ngina ndararaga toro ati ngina Ngai ni amuonetie anga ni aronirio kiroto-ini nie ni mutumia wake akoima Nyeri kumbe ni ndereba wa kaunti akaiya ngari ya kaunti akira na ngari ina namba plate cia kaunti agoka ngina haitu wira-ini akarugama hau gate-ini etereire nyume studio nio etheirio roima Ngai mundurume agaikara hau ati anjetereire na no endo moi ugwika we wariki wira waku wabici ni ucomoke ugethi kuma ugakora mundu hau ukwira atia Ngai chapi ni ndoka ukugira tuinuke acio nä ndå ramona tå bica twaku makanyongaga natuo mangai hä ndä ä yo må ndå rå me å cio araria å guo aumä te ngina mä kiha å kona å guo nä aramini å guo aroiga Ngai må ndå å cio nä ta ona Ngai yake twaracukia å rä a wa William Aremi wekire atä a taingä må hå ra ndandä tä rä twa rä aku Ngai eni Jambua Njau William Aremi ngina ngira security cia hau wira-ini ngimera bana niambia mtu mundu ucio okaga every Friday evening okire Friday ta 4 irumanire ria muico nderire security ya hau wira-ini please mwire ndagacoke na we ndwahutirio ngoro nä thikå icio 4 ũkĩiguĩre mwana witũ tha na mũtirĩ mwaria nake handũ afu nindi andũ monaga mũirĩtu wĩ TV-inĩ tangĩkorwo kana monaga taingĩkorwo kĩmũrĩo reloaded tarĩ kĩndũ special niĩ ndiũĩ monaga atĩa ndiũĩ monaga niĩ mũirĩtu wĩ TV-inĩ heo package ĩrĩa ikare nayo nona rĩu rĩu njũria atĩrĩrĩ ũyũ wa ũrĩa wamũrie ũcio nĩ agĩthiĩ rĩu reke ngĩkũhe ona tigana na ũcio ngũgĩ no noguo TV-inĩ ugaga umĩte Kamandũra niĩ nĩ harĩ mũndũ ũrĩ wathi gwitũ gĩcagi agakora sister yakwa kũu ekũmwĩra atĩa akamwĩra oka arenda njambi my first born sister Mirika witũ no akũhe karũgano kau Mirika njũrire ekarume ya magũrũkĩte rĩu nao ena eka ũkĩhikio nĩ igana Ngai mũndũrũme ũcio njiguaga aumĩte Ngũriba agathi ngina gwitũ na akarĩrĩra sister yakwa mũno akamwĩra njĩtĩra tu njambi ndĩmuone nĩ wetirwo atĩ okire agĩcukĩra ngari Kamandũra akĩũrĩrĩria kwa njambi wa Njaũ wa Inoro nĩkũ na ũmenye nĩ ũrakiuga gwitũ mũciĩ nĩ kũna ĩni rĩu njũrie rĩ nĩ wamuonire
Yo quiero gamia na jeshi. Yo na itaki mira thiete kathandure. Kana njuri ati ndoko ucio ni wari waku. Ngai. Ngai. Alafu we, agaria kwirwo nginya ni my sister boss. Inuka. Ni tukumwira. Ni tukumwira. Aka insist ya heo namba ciakwa cia thimu. Na niĩ sister yakwa ndangĩtĩkĩra gũkũhe namba ciakwa cia thimũ atanjũrĩtie. Sister yakwa akĩmwĩra sasa ndigũkũhe namba ciake. Akĩtiga andĩkĩra sister yakwa rĩtwa rĩake, namba ciake cia gĩbandĩ, namba ciake cia thimũ. Na akandĩka hau kĩanda I love you so much. Na ndwahutirio Jambi. Weka wĩ ngoro nyumu atĩa. Yani ona kiugo kiu gĩtia kũhutirie. Ngai, niĩ hata sijui. Rĩu njũria atĩrĩrĩ. You know, we wonaga do they have the wrong picture kana monaga I don't know. Kana matitaga it's like nitutaga kai fulani. Ona he mũndũ ũrĩ woka ngina kanitha gwitũ tondũ niĩ nĩ njugaga openly ndĩ wa PCA na thoma PCA rwaka. Ĩni agathiĩ akanjũrĩrĩria. Nĩ ũgwĩtwo. Rĩu niĩ ngahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ wa kanitha. Kanja we he mũndũ wĩ gũkũ ũragwetha. No. Nĩ mwanake wĩ haha. Nĩ ũkũria renda atĩa? Nikamũria renda atĩa? Arauga enda bata nawe. Na ũcio kĩrĩ mwega nĩagera kwĩ mũtungatĩri. Ngũgeni ona ndiũĩ. Rĩu njũria atĩrĩrĩ. You know, those are the challenges cikoretwo thĩinĩ wa ũtũũro. But mũtũũrĩre-inĩ waku nĩ ũrĩ wenda. Kwenda kĩ? Mũndũ. Ningĩ rĩ mũndũ ona ningĩ kĩa kwenda mũndũ nĩkĩ? Njũria atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ wacoka kũmenya ngwaci ciĩ rungu wa mĩrĩo wĩ kwa Inooro kana ũtarĩ ũraingĩra kuo? Itarĩ ndĩraingĩra we nawe. Ĩni. Wĩ campus warĩ na mũndũ? Yeah. Okay, ndagĩire boyfriend wa mbere ndĩ university. Na niĩ thĩ ĩno ndiendete mũndũ endete tũmwanake ũcio. Wonaga ge gakaikari wamũrutĩte kũ? Wamũrutĩte kũ? Kĩrĩa nĩwacokia meciria makwa kũndũ kũraihu mũno. Arĩ dynasty. Mwanake ũcio nĩanyendete biũ. Okay, no rĩu ũcio nĩwe watũmire menye wendo. So, yeah. Na afu nona wendo wa campus, you are both broke. There is nothing much you are thinking about. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwĩtigairie tiga kwendana. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Tũtiga gũkomania kwendana. But although you know it's not taguo. Tiga mũceneneko. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwĩtigairie tiga kwendana. No na mwĩ university mũtirĩ you are broke, you don't have responsibilities. Tondũ wĩ campus nĩ ũrarĩhĩrwo ka bedsitter gaku nĩ mamu wanyu kana nĩ baba wanyu. School fees nĩ ndĩhe, nĩ ũraheo fare, nĩ ũraheo pocket money. Rĩu nĩ atĩ ũngĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ na gĩthomo gĩtiraingĩra. Na gĩthomo nakĩo nĩ rĩu niĩ ndamwendete mũno na nĩ ũcio nĩwe mũndũ wa mbere gũtũma menye wendo, menye kwenda mũndũ, na nowe mũndũ wa mbere gũtũma menye nĩ kũrĩ heartbreak. Mũgũtiganĩrwo nake oro campus ĩyo? Ĩni. Aca nĩ tũikarire mũno nginya almost ndĩkie campus. Nĩ mwarĩ na future atĩ no mwende gũikarania? Yeah. No rĩu mũ university nĩ mwĩranaga a lot of sweet nothings. But broke kire atia? Rĩu hau ona niho ndamenyire ũcio no rĩu no atũmire menye andũ nĩ machitaga. Onake onete ũkangĩ. No wendo akĩmũchitĩte. Ndingĩahotire. Ndioĩ gũcheat. Ndioĩ. Rĩu rĩ egũgũtiga nĩkĩ? Maũndũ ma gũcheat ndamenyire thutha by the way. Okay, we are going to come there. Actually, in my whole life, I've cheated once and I felt so guilty. Nĩ ndeyugire by the way. Kũrĩ we? Kwĩ mũndũ ũcio ndahanyire rĩ, nĩ ndamwĩrire ngĩmũra bethe mimi nilikuhanya juzi. Nĩ ndeyugire. And God mũkĩu. Tamaka nĩ ndeyugire. Yani ngira mũndũrũme ũcio anjũrire Jambi, are you naive or are you stupid? Ngĩmũra both. Akĩnjĩra okay, wakĩnjĩra ũguo nĩkĩ? Ngĩmũra no, I am feeling guilty na nĩngwendaga kũruta kĩndũ kĩu ngoro-inĩ. Nĩngwendaga ũmenye atĩ he handũ kũrathire na maũndũ maya manjĩirie hana, tũgĩkinyani hana, rĩu mũthenya mũna tũgĩkona na nĩngwendaga ũmenye. Ngwendaga ũndekere. Nĩ ndĩrenda ngina ũndekere. Tamaka nani andekeire? Hau na stupid te igũrũ mũno. Na ndĩrakũretia atĩ ndarĩ mwana nĩ ndĩ mũgima ũũ ona ndĩ wĩra Inooro.
Kai. Yeah. That is who you are. You are a truthful person. Yes. Yes. Ngogenie nĩ nyendete wendo mũno. I'm a lover. I love love. But I also love transparency. Na niĩ nĩ thoire kũhĩtia mũno Ngugi. Kugu niĩ kĩũndũ kĩu nĩ kĩandeire piũ. Ngĩrigwo rĩu ndeka mũndũ ũcio ũguo nĩkĩ. Na nĩ ndĩmwendete. Nita makanie nĩ ndamwĩrire. No acokire agĩgũtiga ona. No acokire agĩgũchitio. Oro wendete oro ũguo. Let me make a caution here. Mũndũme wothe ndũkaragĩrie kwĩra mũtumia waku nĩ mũchitĩte. Yeah, so anyway. Rĩu I don't want to talk about, you know, ni wanaheana story ya marriage yako. Ndikwenda hone andũ arĩa ma discuss ago tutingitora twaragia rugano rumwe miaka 50. But it happened. Ni Julia terere ungitara atia mundu wanekora in such a situation teo. You know, nwendete mundu, you know, nwendete mundu nwekora ni mwakinya ni mugo. Gutire mundu we bata thino gugukira. Ni thino gutire mundu we bata gugukira. Na nigetha uhote kwenda mundu ungi no nginya wambe wiyende. Ngugi ndungihota nginya kwenda ciana ciaku uteyendete. You're right. Koguo nie ni ndiyendete muno na ni undu ucio ni wathomithirie kwiyenda na undu ucio ni watumire menye I am not, just because my marriage broke, I'm not a less woman. Like, I am not less. Like, ndiri undu nyihanyiheirwo niguo, ndi mutumia mukinyaniru, na ndi muiretu mukinyaniru, ni ati uguo niguo. No yite za idu no ekite uhiki? Ni gĩa caite? Ni gĩa caire. No anyitĩtwo guoko guo gĩtoro kanitha-inĩ? Ni. Ithe ndigakwĩra niĩ nyumĩte family. Rĩu niĩ kwanja ũmenyanio na ndingĩkunga thĩ gĩngĩ. Niĩ ũndũ wa family ĩrĩa nyumĩte. It was a very big thing. Na niĩ Ngugi nĩ ndũire ndĩ mũndũ wa kanitha mũno. Koguo niĩ ona wĩirĩtu wakwa niĩ ndingĩimaginire atĩ no njĩke uhiki utari mutheru wa kanitha. So uthu wa gwika uhiki ri ndingi muno ni ukimagine expectations ya society, aciari na andu othe ni moka ni makunena society tigana nayo. Abohorere ni ndirakuria kiuria ni gia saya everybody you have involved aciari aku arata aku ni mathi ni makuneana ni mwatindo hiki uguo ni wathi uguo, you know, ndi akinyite okona ndukwenda gutiga kiko giki ni tondu wao. How did you make such a decision? Ndi mundu koguo no nginya rimwe wambe urie uria ukujanjwo uria andu mekuga. No gugirenda gukuririkania atiriri ati giki ni kirindi na kiaremire Musa watumitwo ni mwathani Ngai we mwene. We niwe ungihotana na kirindi? Ndungihotana nakio. Thank you. You have to put yourself number 1. We niwe mbere. Na ni uramenya kihiko giki gigakwa ni kiki kirakua ni giakwa ti kianyu. Mundu uyu ndiratiga niwe ni muthuri wakwa ti wanyu. You're right. Ti wanyu ni wakwa. Kihiko giki kirathoka niwe ti kianyu ni giakwa. Ni giaku. So kile ramuheano ni giaku. Ni Niwe ukiwa wacha katoke. Ni no githii na mbere na githii na mbere. Do you feel like we fear successful women? Of course yes. Na arume ni matuikaga intimidated muno na atumia successful. Me have seen it first hand. Ngugi ona no njitwo date ni mundu. Ugo na mundu rume ucio ngina ni taragwitigira because of who you are. No ona. Riu ugo ona ni umakirie. Ukora atiri aragutreat you like you are special. Ukarigwo riu uyu ona tungithi nake nyumba ni ekuhota kunjatha. We ni araku approach no ni aragutreat na gitio kingi aburu ngarigwo atiriri gitio gitio ni ndiheirwo riu ndingiri ona ndwekianie wana hanini mundu wa Ngai. Ukiri serious muno. Maica maya matikwenda mundu serious, especially andu megukuona taru gutoiga atiri taru thicio ithu tutugwe gukuona TV ni na tukona ukihost andu prominent na kina kiugo. Do you think mundu ringi example mundu ringi and probably maybe he is doing well than you no afie gugwitigira ngiciria we more successful than in fact ona gakora mundu ucio ni successful muno in life
no tondu ni akuona TV ni ri agatuika ngina intimidated. Does it mean they go to your personal Julia, can you make a good wife if you get an opportunity? Yes, I can. Can you be submissive? First of all, I love marriage. Ucio ni undu ungi mutoi unjigi. Ni nyendete kihiko muno na ni nyendete family muno. I love family. Yes, what do you mean kana not doing submissive we in African culture ni tugokira ngo toguo ndutaga wira mutumia ni amenya nikindeire na amenya nguo cia kuihariririo ki ni arani treat uguo ta muthuri wake ni arahe gitio. Can you, are you able? Yes. No atheke. No nyihie watheke. Ni bali ndenyiagia kwa gaka. Kwenyihia You can make a good wife. Yes. Ogena mundu hana atia. Kwenda. You know, even you na wena. You know, as ototukaga atiriri ithuĩ enyewe. Atingĩenda mundu kare mundu ranjethera ngũgĩ. Asa tigwetha ndiragwethera. In your dreams you atiriri ingĩenda mundu hana ũũ. Oh Lord. Maybe people think the expectations are so high. No. First of all, no wende mundu muhonoku. At least ni ukoretwo kihiko-ini na wakio randu makihonoka watu. First of all, menya kihiko gitiri honokio. Oguo honoka ri. Is relative. You have now dealt with the andu ahonoku na matari ahonoku. In ugenda mundu hana tatatua. Okay, kuhonoka kuringana na ri niki? According to people, you know, kuhonoka ni mundu wa church. According to people, not to me. Mundu muhonoku, mundu tangenywa njohi, mundu tari ikeno, mundu tora kanitha-ini athathayagia ati kungetha the next preacher niwe. Ndio kiboa muno. Eyo njira ti wa Ngai. You are open minded people. Be real. Be real. Be you. Be yourself. Yes. Wacha kushinda hapa ukijifanya umeokoka ndio ufurahishe watu. We aikoni uroko urio hana. Uko urio hana. Na ko ni ugurukaga uguruke hanini. Atiri bara ni ngwenjanjira nyone ka ni nguhota na uguruki ucio waku. Ndio ngwethukia. Eni. Julia atiriri mundu wakwa. You know, andu ingi mundu tuonaga ringi me haha ri. Most of the people aramana turora ringi ni they are single mothers. Ringi ni matuikire frustrated, ringi ni ndwo ni mundu na agikora ingira thiini wake. Aiguaga ngoro yake ndakenda kwenda mundu ungi. We ri wahotire kwioya atia hindi ingi mwana witu? Because you know, you can imagine ringi muno riri they consider themselves as a failure. No. Wahotire kwioya hindi ingi. No. First of all, ukorwo we single mother, undu wa mbere ngugi ndakwira ndungihota kwenda mundu utambite kwiyenda. Ni twakinyithia ngira hau. Mundu ucio tani ambe erute kwiyenda we mwenyewe. Na reke ngwire nduri wona undu muru muturire-ini utakwi blame. Nona ngina thimu ino ingigwa haha. Nwe ndibatie kwi blame. Njugi ati yagwa to ndikumiroraga wega. Thimu yo gutwitwo igwe. No irigwa. No anyita. So ufai kujiblame kwa hii maisha juu ya kitu. Ikishatendeka imetendeka. Unaona? So unawacha kujiblame, wacha kusema wewe ndio ulifanya hiyo kitu iharibike. Si wewe. Kwa nini wewe unataka ikuwe ni wewe uliharibu? Si inaweza kuwa ni mtu mwingine. Kwa nini wewe unataka? Alafu ule kwa nini unataka ikuwe ni wewe na ni wewe uliharibu? Wewe urenda gutuika wewe niwe wathukiri niki? Uru kwe blame ko niko kuhitagiria andu. No nginya wambe utige kwe blame. Sawa? Wambe uge nie de Caroline Njambi, I gave it my best na nie ndekire uria wothe ingihotire na gukirema. Koguo ri ngugeria ringi. No anyita? No kugeria ringi. No kugeria ringi. You're right. Yes. So no it was not meant to be. Yes. And people make mistakes. Yes. Aterere ondo ukiguraga ngari ikagwa. You're right. No aga kugura ingi? No kugura ingi. Thank you. Thimo ici itigwaga mai-ini. No tiyo wambiririe nayo. Itigwa mai-ini ikaga kuruta wira.
ucokaga nduka kugura ngi niki nduikare utari nayo because life no nginya thie na mbere. Life has to move on. Ona umuthe no nyinuke gwakwa rucini muiritu wakwa wira njire ndenda guthi nikuga ndikwandika ungi no kwandika ungi. Thank you. There is this notion about the celebrities. They do not have the capacity to keep men. Ima niguo twiragwo ni ndigagwo atiriri he mundu uri wayo gikombe ni kuiga mundu ruthe. Awesome. Thank you. Then we utakiri celebrity ri ukire na muthuri waku ithe tiguo ni weka ni uramenya kana ni mugakorwo nake next month kana muthenya ucio rajaji niguo muthenya ucio wi muhiku riu we ni urani jaji oenda ke kana next month ni agagutiga. People judge us media people a lot. People judge us a lot. Twiragwo maundu maingi muno ukioa journalist aizi akaboma tunaambiangwa vitu mingi sana. Mukero ni mukomaga na tukero ni tukomaga na ma MP na magavana na ma CS ona tutimonaga. Tukero ni tuigagwo anga ni tumbagwo we ni mbabas ndiri no wende mbabas those are the accusations of which ndirakwira atiriri ni uramenya ngugi tujanjagwo to this extent he hindi twathiite like a family gathering something so tugithama nona andu meguikarite haria tugithama na mama witu hau twari tugithi kando brother ya mam tugithi kando kwaraniria handu kando no he mundu wanyonire agituhura mbica na agigwitwika ucio niwe unyumbite riu niona ndaikirie kanyamu kau group-ini ya cousins ngera my cousin atirere akiwatu wanasema baba yako ameniweka angalia babas wangu ana babas wangu watu watakujudge tu na ngozi anaganisha gituma tukiagia andu. Do you know most female journalists makome single? What's the reason? Ni dioi. But we fear you people. Mutu etekagira ndiki. Yes, okay. Imagine rere ngogitare Kenya begwire. Unajua journalism ni career kama ingine. No ta uria mwarimu aroka akirathi agathomithania. No ngainoka gwake athia guthomithania. Ainoka gwake akoragwe mamu wa ciana ciake, ainoka gwake akoragwe mutumia wa mundu na ena needs ta atumia aria angi othe. No anyita koguo nani ni wira ngoragwo. No endaga wiring. Ni ndauma studio ni ndikonde jambi wa njau. Ndauma studio gode mamu wa mundu. Ndauma studio de sister ya mundu. Ndauma studio de murata wa mundu. Tari we ithe ndire murata wa. Of course. Ani tuonagwo nawe utuku. No riu andu ni batujanjaga muno. You know sometimes you regret alafu andu magagukuara njira ire utari yo. Ni alafu we andu riu makona tondu we journalist like you're so expensive to maintain. Do you think you're expensive? No, I'm not. Imagine me I live a kawaida life. We kwa jomenye advantage yaku we ndukona maundu maingi we ni mwiritu wa kanitha hukunywangi mapombe na nini na hizo vitu you know all those things at least wewe you know about ageremo ni uko maintain niki hata sijui mimi unajavele sijaelewa alafu mimi nashinda ngoje unajajaje kitu yenye ujajaribu nigetha umenye ngari ino kana ni nyua maguta muno kana ndinyua gari you have to drive it nigetha umenye consumption yayo riu we ni riu mwiciragia ngatukora ni radio ni riu njuri no rathoma mohoro riu you know ureciria ati in the next urona industry no twagoikara hinda rigana atia. First of all, it's a job I love. You love journalism? Yes. Oh my God. No igua ona no riado maugaga mi spendi job yangu. No kitu mere atiri muru ne iguaga wega waikarire ga screen ni kagugo bururi ukiariria bururi ri uramenya nginya ma ex maku maria makureigire mwalimu wa math ulikuwa sitaenda bali hapa ni wapi ni wira nyendete na ni wira uteithagia mundu muno. Yeah, right. Na ni wira ungituma wingire mawabici ona utari weciria no wingire ni wira utuma ucemanie na andu utangiciri no ucemanie nao
kuhurira mundu guo thimu mwire njitagwo Njambi wa Njaũ wa Inoro na ngwenda uteithio fulani yani ni uteithikaga na ihenya ona mawabici-ini mari urabatara assistance koguo ni wira mwega no naguo no tuwe arume magwitigire na retie ngine na ngai no guturie single ngai he no guturie single no actually andu meciragia ta riu ithue atangathire tau no andu no mecirie riu ndina arume ta tano manjigite na mahea mbeca muno no ereke ngwire na muthenya na uthiri utari mucogothe ni mundu but society yo wina arume ta tano wina MP wina governor yo wina ai ona magikwiraga Kijambi su nitafutie mtu ukarigwo riu nie ndiragwethera mundu nie ndinake I love what you are telling them. Ati mundu respect wira wake. Gutiri wira special gukira uri. Gutiri wira special gukira uri ongi. Ndwanyita? Yes. Riu YouTube yaku ni no nyende ucoke YouTube back. Monani ni ndirenda gucokereria tamata. No mothe ni wahutia ngoro yakwa muno tondu kuma riria tuonanire nawe ni unjuritie cia YouTube yo muno. Ucoke uguo na riu ni tugwikwira uguo ukimenya uri kunjokeria guoko. Ndire gwethagira ba idea. Bathie kuria Njambi ma subscribe. You need because gainya kwete platform yo ri. Na no you have something about women already moyaga women in career need ngigutara injuga atiri just take that way women challenge atumia horo wa kwit single mothers be there for them rugama na atumia aria methini tondu we ni umikite uguo kama ngugi I promise you tondu we murata wakwa na ni wanjariria muno horo wa gucokia YouTube yakwa I promise you ni ngubicokia na I won't twethere amatha karua twethere those women andu acio mamikite thiini wa society at least you encourage ogone single mothers makangoge guothe angikwa humana hinya wa kuhura nginya ni ungihurite because the potential na nigetha riri you need to encourage people ati no hote guthie na mbere some of the women that are watching us kaida gaka ari angime maburi mananja angime gafa angime kuria kungi tondu ringi mundu ucio ni frustrated ni mundu rume agitiga mwana wake guku mundu ucio ni ramwira atiriri you can still be somebody despite maundu maria mothe wagereire ri roro uyu mia Njambi wa Njaũ thaisi ya single mother na ndahota gutwarithia na mbere although I don't believe you are single but you know hota no na riu we riu andu ta inyu nio matuma njage mundu tondu guti mundu tondu ta riu we wi murata wakwa ngugi na already we nduretikia ndeciku it's why kuma riria tuonanire asa tareke ngoria ngiria kihuthu kuma riria tuonanire nawe ri ni uraigwa hurirwo thimu no mundu ni aroraga package uko nino ndingikara uguo ai asa tamaka ngugi ndire ni wirika kiria Ndu no tuguteithiririe tumenye wambe uri ukugia mwana ungi wetegie mundu ucio ungi kali unawezana kari tutigethie nawe gwakwa tondu riu ri ngugi ndaretikia we ciaro kari interested ndaretikia riu ri afu umenye atiriri bado ona ni ngoragwo na challenge ya riri you see I've been married before so rimwe ndoraga mundu uguo ngona nuona uyu tutingiteithania turumenye riu nginya wina mwana yes ni mundu murabatara mundu roya the whole package yes of course yes na kufeel nona na ni maundu maingi muno ndoraga andu aria matinagia ta clip ni ko matikumenya the content mekuya na kufeel kauri ko yago trend clip yothe tiria ikauri ukarigwa atiriri inu ireke ngure na Nairobi ina arume mihirega mingi muno he arume ame Nairobi ino juria atiriri ona kiki nikyo kiuria kia mwisho tondu ndamenya ndirenda guthie handu nona kwina mundu me ukaga in your life and a mentality that you have a lot yeah oh yeah na ena mundu ukaga into your life mundu rume ena mentality ya ucio mundu no akuigire thigari kurorage tondu eciragia riu we tondu wi Njambi wa Njaũ wa Inoro we uthioki gaithagio ni arume
okay, katiagĩrwo left right and center, it becomes very difficult. By the way, ona we career is a challenging by itself, to nĩ ũgeithirio nĩ andũ othe. Ũkorwo kwanja ũhikio nĩ mũndũ ũtarĩ understanding. Mandũngĩ kĩrũgamio. Nĩ ũgeithirio na gũkũ mafansi maku nĩ makuonia gũtengereire, nĩ akwaririe. Atĩrĩrĩ Ngũgĩ, convince mũndũrũme atĩrĩrĩ. Nĩ ũgũthiĩte wabici kwa governor, no ta soko convince mũndũ ũcio governor ũcio ndanagũkatia. Na gũtirĩ mũndũ tarakĩona, in fact nĩ tuona nginya tũkuo tũrĩa mwĩkagĩra, tũkuo twega, you know. No rĩu mũndũ akariganĩrwo atĩrĩrĩ, wabici ĩno gũtũmĩtwo rĩ, it's a professional office. You have gone there for work. Mũtinathi kwendana. Ĩno ĩngũgenie nginya mami witũ mwenyewe ndetĩkagia ndirĩ mũndũ. Ona ni taragĩtĩkia. Rĩu tiga mamu wanyu, ona mũikarĩte thĩ haha. Njũria atĩrĩrĩ, irio na nĩ ndugana nĩ hĩu rĩ. Wenda kuga ũtigĩra mũndũ ũngĩenda gũciria? Ngai. Ai. By the way, me for the longest time, I don't know. Nitwambĩrĩrie YouTube. Tukija ũmũthĩ. You need to start it very soon and you wanaume huku nje wanatuogopa sana. Watakuja. Rĩu days no wanatuogopa sana. Nĩ mamwĩtigĩrĩte mũno for obvious reasons. Reasons icio nĩ mũndũ nĩ ekũmaka rĩu akona mũndũ ũyũ rĩ. Tamaka ndĩ mũndũ ta andũ arĩa angĩ. Ndĩ mũirĩtu ta arĩa angĩ. Go through challenges. Ndirĩ supernatural human being. Ndirĩ na ndino. Tuko subscribe channel ĩrĩkũ? Riko rĩa Njambi. Ĩtagwo Riko rĩa Njambi. Ĩtagwo Riko rĩa Njambi. Riko rĩa Njambi. Social media ĩtaga atĩa? Ndĩtaga Njambi wa Njaũ. Facebook njau.njambi, Instagram, TikTok Njambi wa Njaũ. Na niĩ nyendete andũ mũno, nĩ ndĩmendete. No gũtũhe namba yaku? Ya thimũ? Hĩma. Mũndũ angĩenda gũka kũhost nĩwe? I'm serious about it. Namba ya thimũ ũrenda ya kũhost mũndũ YouTube? No, they can talk to you. Okay. Nĩngũkũhe namba ya Airtel ũmandĩkĩre hau. Mandĩkĩre, namba yake nĩ tũkũmĩkĩra hau WhatsApp nake ũguo. Na mũndũ angĩkwenda, you know that number is there. Tũkũmĩkĩra hau. Give me that name. Nĩngũgwĩkĩrĩra hau. Nĩngũkũne wĩkĩre. Ndũmĩre na mũtwe. Tondũ rĩu ndamiuga thaa ici rĩ. Miuge? Ekone tũmĩkĩre. 0101851870. Uga ũhoro. No nyende gũtinda ngĩkũhost ngĩkũrangia ciũria tũtinari ũhoro wĩgiĩ. Nĩkĩ ũrona tukata watigwo na henwa. Ndina maũndũ maingĩ mũno ngĩakũria. Na single mothers nĩ mwaki. Single mothers nĩ ndĩmomagĩrĩria mũno. Na niĩ nĩ njĩra single mothers. Ithuĩ nĩ tũrĩ Ngai witũ wa mwanya wa single mother. Niĩ njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai wa mwanya wa single mother. Ngai wa single mother ona arata akwa ndĩmeraga nĩ mũmenya Ngai wa single mother nĩ Ngai special tondũ niĩ I don't know, Ngai nĩ atũheaga grace. Na nĩ njĩra single mother ndakanainaine ngoro tondũ ciana ciake nĩ irorete igũrũ. Mabatara ma mwĩrĩ marĩa mabataraga mũndũ. Ngai nĩ atũheaga hinya. Mawĩigui. Kana ciuga Cambi nĩ arũgama na inyuĩ. Ngai! First of all, kwanja ndareke ngĩkwĩre, single mother nĩ tũcukagwo mũno. O gastory gothe gĩkagĩrio single mother. Na ndĩrakwĩra single mother othe andũ meciragia nĩ mombagwo. Na wĩ single mother ona arata aku arĩa mena athuri nĩ magwĩtigĩraga tondũ monaga ta ũngĩhiũka na athuri ao. Rĩu this is a challenge. Ũkorwo single mother nĩ challenging. Twĩragwo tũbeti twanyu tũtikahingũrwo mũno. Tigana natuo. Nĩngwenda gũka riko rĩaku. Wahingũra riko rĩaku njĩta Urcam. Ma nĩngũgwĩta riko rĩakwa reke ngwĩre. Nĩngũka riko-inĩ. We, T for tough. Hi Urcam. Kĩbeti gĩaku nĩngahingũra. Thank you for coming. We are so happy. Karibu sana. Twacokia ngatho cia mwanya. And you know you have encouraged women atĩ no hote kũruta wĩra waku na dignity yaku ĩtũre. Ĩni. Because wĩra nĩ wĩra.
Nũe no ko nĩ journalist ũmwe wekire ũguo tũcukagĩrwo gwĩka rĩu tũge categorize ithuothe hau tumenye nĩ atĩrĩrĩ ndũkĩningĩ andũ matabatiĩ gũtũ judge mũno no ta rĩu niĩ maũndũ marĩa mekagwo nĩ mũndũ mũgima angĩkorwo nĩ andũ erĩ maiguithania thĩna waku nĩ thĩna waku nĩ kĩ ta rĩu niĩ angohe mũndũ ndĩriragĩria mũno in my life nĩ Njuri Gĩcũrũ mũtumia ũcio we nĩ umĩte gwake acarĩ ũgwa na gũtirĩ journalist mũhiũ gũkĩra Njuri Gĩcũrũ of course how comes when aigire mũciĩ so mutinge to judge na mehia rĩngĩ ma mũndũ ũmwe politicians akina Beth Mogo andũ respectable in society yes no mwakĩrora ũmwe ũrĩa umĩtie kĩongo rĩ waro ũmwe magatuithio tũrĩ oru thank you so much for coming. We are so happy. Karibu sana. Thank you so much. Nĩ wĩroragĩra mũrĩo? Eni. Ngenaga Ĩbĩrĩkĩti. Nĩ ndoragĩra mũrĩo family. Thank you for coming. Na ngakena mũno. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngoka tu. Bethe ndĩ fan waku na nĩ ũyũ. Na tũgoka rĩrĩ tũgoka kwaria ũhoro wĩgiĩ single mothers. Na we talk so much about challenges of a single mother in career, in mawĩra marĩa araruta na ũrereri-inĩ wake. It's overwhelming. No ũbatara ku accept who you are and you move to another level. Thank you so much. Nĩ nyende gũtinda ngĩkũhost. Na ũmenye mũndũ wothe is a candidate of being a single mother. You can become a single mother because your husband ameenda. Na no oyo nĩ mũndũ ũngĩ no muonage na mũndũ You can become a single mother because mumeachana na huyo mtu mlikuwa mmeoana naye. You can become a single mother because maybe your husband has died. You can become a single mother because of so many things. And we are all candidates. Mutumia wothe wĩna kũu nĩ candidate ya gũtuĩka single mother ngũgĩ. Na ti kwenda mũndũ endaga nĩ gwĩkora ekora. Na it is not a weakness by itself. And it does not make you a lesser human being. Oh, baby girl, you're gonna hack it. Yeah. You're gonna accept yourself. Yes. And move on. Kĩmũndũ kĩu no kone Ngai arekire no kũraga kĩngĩa kũragire nawe ũtũraga ũnyitire hau atĩ nĩ akwatibĩrĩkire. Move on. No gũtirĩ arũme single fathers. Nĩ kũrĩ single fathers. It's by choice. Not by choice. Hena mũthuri ũhikanagia agakwĩrwo nĩ mũtumia. Aga choose kwaga kũhikania arere ciana ciake. Na nĩ njũĩ erĩ. Na mesawa. Jethere. Ona he mũndũ mũtumia wake ũraga akamũtigĩra ciana. Na aga choose kũrera ciana. Na aga choose gũcirera. Yes. Stop picking for another day. Niĩ nĩ ndĩ my uncle wekire ũguo by the way. Arere ahikania. Okay, mutumia wake nĩ acokire agĩcoka eventually, but for 9 years mama witũ ikaririe single na areraga ciana ciake igĩrĩ. Hiyo ni sacrifice nene. Sio mama. Andĩkĩte mutumia woka kũhũra nguo o rũcinĩ akauma agathi wĩra. Okay. Wenda. Mutumia ũcio akĩhũra nguo mama itũ atagĩkoragwo kuo na akoya wĩra. Kawe si andeciria atĩa? Ona nĩ ũranjeciria ũru. Nĩ aca. Koguo arũme mekuo by the way. Hena mũndũ assessaga situation akona ta angĩhikania ta ciana ciake ingĩtecwo. Aga choose for the sake of ciana ciake. Ndekũhikania. Single fathers mekuo aingĩ. Give us a parting shot. Parting shot ciĩkuo cia maũndũ maingĩ. Ũrenda rĩu in regards to what topic? In the way you feel about no tũrĩ horo wa riko, no tũrĩ horo igi life na kũ encourage mũndũ. In life ũndũ wa mbere ngũgĩ nĩ kuga atĩ we wĩ mũndũ wa bata. Accept yourself. Na wĩyende niĩ ndĩyendete mũno. Na niĩ ngojĩtĩkĩtie ndĩ mũndũ wa bata mũno. No na niĩ ndĩ mũndũ wa bata mũno. Na nĩ ndĩraga ũguo kaingĩ. Na kũmenwo nĩ ngũgĩ rĩ. Ti kũmenwo nĩ Ngai. Ti kũmenwo nĩ Ngai. Nona na gũkorwo rĩngĩ arata Nairobi rĩngĩ mũtirahotana rĩ. There are other people who care about you. Tauni nĩ njũĩ baba itũ nĩ mũrata wakwa mũno. Mũthuri ũcio anyendagĩra maũndũ mega mũno. Sister yakwa Mirika akoragwo ever a phone call away. Mami rĩmwe nĩ ndĩmũhũragĩra tũrĩe kamũcene. Nona rĩu ndĩna andũ aingĩ mena bata na niĩ. So in this life, rule number 1, you cannot give love if you don't love yourself. Koguo ma nĩ twĩyendei. Maũndũ macio ũra expect mũndũ oke agwĩkire tamba wĩrute kwĩĩkagĩra. Ũrenda mũndũrũme ũkũiga agũthondekithagie ndwara na we ndwĩthondekithagia. Kĩrĩa ũtegwĩka no gwĩkonyora. Mau mangĩ no wĩke. Tigana nakuo.
no wiyende ngugi kia mwisho biũ kĩũria gĩakwa kĩa mwisho kũrĩ we nĩ ũrĩ watũrorwo online eni Kenyans nao mangĩgĩkũragĩra online ũngĩkoma wodi wanekora mũthenya ũmwe kĩdiscuss my god ngũgĩreke ngwĩre cyberbullying is crazy niĩ ngũgĩ andũ arĩa manjũĩ wega mũno nĩ moĩ niĩ maithori makwa mago mekĩna ngobu niĩ ndĩ mũndũ wĩ hinya mũno thĩ ĩno kũrĩra ndirĩraga no niĩ maithori marĩa ndarĩrire nĩ gũcyberbullywo mangĩihũririe njagi nĩ atĩa gwathĩte nĩ story ciaku ciarikĩte aca niĩ ndathi gũthoma news Saturday ngĩthoma news rĩ trouser nilikuwa nimevaa ilikuwa tight so mtu aka screenshot so akaenda aka circle hiyo kapat ungeanjia gutrend ati ni ndĩronia andũ camel tu nĩ ũrĩ wokĩra rũcinĩ rũmwe kwanja ndirikana kwari Saturday mũthenya ũcio ndathomire news icio arafu funny enough rũgano rũrĩa ndathomaga rĩ rwarĩ rũgano rwa politics so the scripting was crazy reke ngwĩre ngũgĩ Sunday rũcinĩ rĩ ngĩũkĩra rĩ WhatsApp yakwa rĩ wakia screenshot video mũceneneko nake nĩ ekire video agake mwathani ngũgĩ ndaiyũire everywhere nĩ ũndũ wa mũbuto ũcio waiguire atĩa rĩu nĩ ũkarigwo wĩke atĩa ndaiguire ta ngũgũrũka ndarĩrire ngũgĩ wĩ iki gwaku nĩ nyandĩkĩirwo nginya marũa wĩra-inĩ it was crazy waigua thĩ tũngĩ ĩngĩkũmeria gwatũke na nilikuwa nashindwa hata eno yo wethaga ha kugerera ukaga hindi yo riu nie ndumirwo guo ri hari ona andu maratumira mami hari ona angi maratumira sister ciaku uguo riu wekire atia nigetha uhiru me I love drives. I did a drive just that nilienda tu ka mabesti maku ni mauka ukosakata eta yufu uria sakaithagiria kwaja he besti yakwa ni bethe kwaja tareke ngwire he besti yakwa wa hũrĩire thimũ akĩnjĩra ndenda gũkũria atĩrĩrĩ Njambi kaĩ ũgũtrendi thikũ cigana ndikaigua rĩngĩ ũkĩrĩra wĩkũ ngĩmara ni apakĩte ngari macani-inĩ bethe ndathire ngĩthiĩ na kũu macani-inĩ we na ndũngĩkiuga nĩ ũkĩnyua kamwe ko nĩ arĩa manyua kamwe nĩ ũngĩ akĩnyuire kamwe rĩ rĩu we stress cia gũkanda akĩngora na kũu macani-inĩ tũgĩikara no hĩndĩ ĩyo rĩ you see gũthoma news rĩ you are a brand so also ujue hii kitu vile wewe unatumiwa ndivyo pia mdosi wako ametumiwa of course umenye thũ ciaku nĩ ciona kanya au kuingira ho rĩu niĩ tũikarĩte nake ningĩ macani-inĩ ngĩona ningĩ ndatũmĩrwo email this is unacceptable you are compromising the brand and it is true it was true na unajua mimi sikuwa nimefanya hiyo kitu intentionally somebody just had evil eyes and decided ukorwo andũ angĩ makĩrora maitho-inĩ kwĩna mũndũ ũngĩ wĩra ũkũru so hata ukienda job unakutana na watu wanakuangalia zile za tweterie tuone ũrĩa kuonio hivyo bati ngai wako afu ona to comments uguo yeah afu rĩu andũ maikaikaraga magakwĩrania kĩũndũ but nĩ wega kwĩra andũ you know even this the people who are watching us sometimes hĩndĩ mũkuona mũndũ agĩtũrorwo imagine ũkorwo ũkĩmũraga it is only mera yani kwĩragwo atĩ caitani wĩra wake nĩ kũiya kũnũha na kũhurunja ũkoragwo hĩndĩ ũkĩhũthĩrwo nĩ ngoma reke ngwĩre nona niĩ ngũgĩ nona niĩ ingĩkora mũndũ agĩtũrorwo online I don't comment
ya ndi comment ni gukirangiraga na hoyagira ngina mundu ucio ngera mwathani Ngai ndunyitirire ngoro iyo hari eri Ngai tondu nie ne enjoy mundu ucio thaici ni kuguruka aguruka. Do you know how bad it is? Ngugi andu matutroraga online bakariganirwo atiriri, we have a lot of people surrounding our lives. Mami witu ri mureciria araigua atia mukiaririria mwana wake oguo sisters mugwituraga family ngima Ngai jameni sisters yakwa iraigua atia na we siona mwana wao akiaririria oguo na tondu we mwana waku ringi ni agakinya hau ri ukenda atirito atia Ngai Ngugi mamu wanyu agithikiriria kanyamo kau ka musenene ko ugaga tondu musenene ko aririe ni ona ndi Ngai mamu wanyu we araigua atia nije musenene kiga ureke kuhende okere undo kiane kiro. Yes. How do you think my mother felt? First of all, which body part is that my mother is listening to? Yani ni nini hiyo mnaambia mama yangu ati mtoto wake ako na camel toe anti ametrend? Yani mnataka mama yangu asikie ati atia? When you troll someone online, you kill the whole family. Ndena andu mandigicĩirie manyendete Ngugi ureciria ngoro ciao cikuigua atia ciacemania na ta njĩra mami aingĩrĩte Facebook agakora ni mwana wake rĩu ũrarumwo ũguo Ngugi ndũkariganĩrwo niĩ nĩ thiaga kanitha yani hiyo kitu iliniharibia vitu mob sana cause ndathiaga handu ndona mundu akindora ngeciria andora ni undu woguo no kora ukarwa maitho make barorete ngino gecuka eni but God is powerful ati ni wahotire ko overcome. You are now a victor. No ndirakwira Ngugi onawe ndukana cyber bully mundu ni ngina ni njiraga arata akwa wango ni unyendete ona ngigakora mundu ngi akirumwo online wewe murata wakwa woitu ndukanarumane woitu ngoro citu ni Kai Ngugi eno ya andu meciragia tutire ngoro tamaka turi andu ona ithu ni turiraga ona ni rimwe ni ndihingagira ngari-ini yakwa ngarira Ngugi woi tiga gai kuruma andu online ni muri moraga cyberbullying riu uranjira tare ni numanaga kwanja ti ndogameire eroreri Ngugi tigai koro eno ya andu matioi you see andu monaga tare fan by the way na koragwo fan tondu inyuothe ni mura comment na andu aingi ni mara comment na magatheka but kwi mundu ucio you know you are we uratithiria ngoma kuraga uria Ngai that's true. You are assisting the devil to kill that dream or to kill that. Andu magacoka magetha sister yaku makamutagi tondu-ini tuo buthi ta tou Ngai tukinyie hau all sana it happened and now you are a strong girl and you are odhiete pio. Thank you for coming. Thank you so much. Asante sana, thank you gutigana train hamari to makwa njitagwo Simon Mwangi niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. O ta ũrĩa ngoretwo ngĩrĩra aigithia a kambuni ya Terrain Africa atĩ taũni ya Matu nĩ taũni ĩkũrĩte na speed nene tondũ Matu nĩyo second largest thĩinĩ wa Machakos County. O ta ũrĩa ũrona haha ndũgamĩte ndĩ mũkĩra wa bara na ũngĩrora mwena wakwa thutha kwĩna mabengi, kwĩna mathibitarĩ na kwĩna bengi ciothe cia aina. Thutha wa cameraman wakwa kwĩna ma petrol station mothe. Ũngĩrora taũni ya Matu very busy. Maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩmwĩrĩra ni uhoro wa ma na nikio ndera andu akwa turugame Matu ndimataririe after haha turi ni ndagika 5 kinya guthie mugunda uria ndiramwirira wa Barista Gardens. Otogo ndamwira investors a Terrain ati kuma barabara ya Garissa Road ni mita 800 ugoka guku woka thiini wa mugunda uyu ri utinangitie broti cia 50 by 100 na after broti igiri tukamwikira barabara citu ciothe ni tugradete. Ungirora mugunda uyu all allowed tuirigite na thitima electric fence niyo twikirite tugacoka tukawo add value na kuga atiriri ati guku utuku no ta muthenya tugekira matawa lights gwikira all over. Ungirora hale tumwikiriire gate permanent na nikio turuga atiriri woka thiini wa Barista Gardens ni gwaka na gutura aria marenda kubanga kuigithia na ithui mugunda uyu wa Barista Gardens
tutinagĩtie wanja icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na mũigana wagũra kashi 350,000 wagũra na installment tugakwenderia 400. Nĩ tũheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa, wagũra broti nya kashi tugakũhe kĩwanja kĩu kĩmwe free. Kambuni ĩkarũgamĩrĩra processing ya title na ĩkarũgamĩrĩra process ciothe iria ciendekanaga nĩgetha wĩgwatĩre title icio ciaku cirĩ ithano. Ũngĩrora mwena ũrĩa harĩa tũpakĩte ngari iria citũ nĩ atĩ harĩa hena kĩwanja namba 91 kĩu ta kambuni ya Terrain Africa nĩ ĩrutĩire ĩkahe andũ arĩa othe makũgũra gũkũ nĩgetha o mangĩkenda gũkĩhũthĩra na njĩra o ĩmwe o kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ itha nĩ gwaka kĩndũ kĩrĩ Safari Public kana nĩ kĩndũ kĩrĩ ta maĩ, nĩ tũmahete kĩwanja kĩu. Tugacoka tukauga atĩrĩrĩ offer ĩno ya 350,000 ndĩkũlast forever. Koguo rĩ tũrona ta tũkũmĩra mweri ũyũ wa June, twakinyia July rĩ tuongerere to 400, then installment ithie to 450. Waingĩra thĩinĩ wa harĩa njĩra ya Kibandini ũkĩingĩra mũgũnda-inĩ nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Secondary, nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Primary School. Woka koguo mũgũnda ũyũ witũ tũrigicĩirio nĩ academy ĩtagwo Rainbow Academy, ĩyo nĩ day and boarding. Wakinya gũkũ gwitũ nĩ ũkuona twĩna majirani arĩa makĩte na twĩna mathibitarĩ o marĩa matũrigicĩirie. Mũgũnda nĩ title, ndũkanerwo ũhoro wa certificate, ndũkerwo ũhoro wa agreement. Mũgũnda nĩ title. Mũgũnda ũyũ witũ wothe na arĩa managithia na ithuĩ nĩ moĩ twendagia kĩndũ kĩna title. Ofici citũ ikoragwo ciĩ kũrĩa Ruiru Town, Star House. Nyũmba ya Star House rĩ ikoragwo main stage ya Ruiru ũrĩa ngari ciumaga. Building ĩyo nene ĩna supermarket ĩtagwo Power Star. Kũu nĩkuo tũkoragwo, 3rd floor, room 304. Hohoro makĩria nĩ ngũheana namba ya ofici nĩ 0713 64 22 21. No maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria nĩ 0713 64 22 21. Na Promito nĩ harĩ ngũrani ya kũgĩa na kĩroto na nĩ harĩ ngũrani ya kuona kĩroto gĩaku gĩkinyanĩra. Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ. Tukotuwe kũmenyithia atĩ no wake mũciĩ waku angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩna itanya rĩa gwaka either rũthingo, either nyũmba, either rũgiri kana kĩndũ gĩothe wendaga gwĩka kĩa mwako. Ũrabatara gũthiĩ gwa Promito ũhingũre account na ũmonie mwako ũrenda gũkorwo gĩaka, makũhe 70% na wĩrute 30%. Rĩu ngũrani yaku nĩ gũkorwo atĩ ndũhingũrĩte account tondũ kwĩna andũ mokire gũkũ gwa Promito hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwanĩrĩra makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ na ũyũ noyo onoyo nĩ arĩkĩte kũgĩa na mũciĩ. Ngũrani yaku naya nĩ atĩ nĩ metĩkire kwĩkinyĩra wĩtĩkio makĩhingũra construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyũmba ĩno. Promito makimahe 70% no makiruta 30% makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ. Onawe no ũgĩe na mweke wa gwĩka ũguo ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Promito. Onawe kĩoneki gĩaku gĩtige gũikara meciria-inĩ maku ũkĩone na maitho maku. Promito Limited, kĩoneki gĩaku no gĩkinyanĩre. Ũtũrĩre hĩndĩ ĩyo ĩngĩ niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ nguga gũkinyia oro hau. Nĩ mwendete mũno Sara. Ara record kamera uga. Aroria Mungu si unisaidie huyu. Mwathani ono. Ongetherie Karitũ by the way. I say hi. Na Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa warutire. Nĩ Ngai. Na ngo atirĩ mũndũ ũrĩ wakũra no arutire mwega ni ndakwĩra na nĩ wangenirie mũno. Nĩ Ngai. Mau mangĩ tutigũkĩaria behind the camera. Macio mangĩ nĩtũkwaria behind the camera. Na yeah. Thank you. Asante sana, thank you, bye. Mũthuri ũranjathera behind the camera? Ngũgwethera behind the camera. We hau. Nĩ ũrenda mũndũ serious. Na mũndũ ũtoka ũkakũgia rĩ mũgiane. Thank you Kahari, asante.